angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũranyitanĩra na ithuĩ tabarĩra tienge tabarĩra nĩ ya gĩkũyũ rũcinĩ mũthenya wa Jumatatũ ngatĩka mũno gũkorwo nyitanĩire na mũthenya wa ũmũthĩ na mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Governor Gatibaro wa Nduta ũrĩa nĩwe mwene kambuni ya NEMC Group Kenya Limited. Ĩno nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ atĩ to nginya ũkorwo ũkĩiga mbeca ciaku bengi kana ũkorwo ũkĩingĩra sacco. Tũtirauga atĩ nĩ ũru gũciga, no ũkorwo ningĩ ũkĩhitha mbeca ciaku gatĩri-inĩ, ũkegwatĩra gatĩri gaku nĩgetha mũtũrĩre waku wa hau kabere ũgakĩagĩra. Governor, reke rĩu tũcokererie tũteithĩrĩrie mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Kũrĩ karũgano kega mũno wa na nĩngwenda kũria atĩrĩrĩ, kaingĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arambĩrĩria kaũndũ rĩ, he mathĩna mũndũ acemanagia namo. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Rĩngĩ no ũkorwo we ũkĩambĩrĩria kambuni ĩno yaku ya wendia wa mĩgũnda rĩ, he mathĩna marĩa ũcemanĩtie namo so far, na rĩngĩ hena mawega marĩa makiumanĩte na wendia waku. Ũcio nĩ ũhoro wa ma wa Mbui, no nĩngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndakwĩra kĩoneki kĩrĩ gĩaku rĩ, we tiwe ũgĩkĩrĩte thĩinĩ waku. Ngai ũcio wakũmbire rĩ, na nĩkĩo ngwĩrire angĩkorwo ndũkũhota gũteithia mũndũ ũcio wĩna thĩna, tiga kũmũthikĩrĩria tondũ Ngai wake nĩ akamũteithia. Kĩoneki kĩu gĩkoragwo thĩinĩ waku rĩ, nĩ wega ũpambane na kĩoneki kĩu tondũ Ngai nĩ egũkũhe hinya. No ũngĩkorwo ũgĩshy off ugage niĩ tarĩ ũkorwo woigire nĩ harĩ na options ya gwĩka maybe media na some other options, na ciarĩ nyingĩ, that one I know. No kĩũndũ kĩrĩa gĩtũmĩte rĩu ũkorwo ũikarĩte wĩroreirwo nĩ andũ Kenya ng'ima rĩ, nĩ tondũ kĩoneki kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ waku nĩ wahotire gũgĩthingata despite the challenges iria mũndũ acemanagia nacio on day to day life, tondũ gũtirĩ ũndũ ũtarĩ challenge. Ona kuoya gĩciko ũguo ũrũmeirio thani-inĩ no harenda effort, however small however big, gũtirĩ ũndũ ũtarĩ challenge. Na ngiuga ũguo ndenda kwĩra mwĩroreri atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio ũkũgiaga thĩinĩ waku ũrũmĩrĩre. Ndĩrarĩ haha ndĩrarĩ ũhoro wa passion, ũngĩreka passion ĩgũtongoria maũndũ maya mangĩ mothe megũka magwĩte, ndũrĩonaga challenges. Nĩ ũiguaga kũrĩa kwĩragwo kwa mwendwa gũtirĩ irĩma. Literally no akorwo ti mwendwa wa wendo, nĩ ũndũ ũcio wendete na ngoro yaku waragĩrĩrio nĩ mũndũ ũcio, tondũ ũngĩthingata ũndũ ũrĩa wendete na ũtue itua na wĩhoke Ngai, ũira wa ma no ũkorwo na anja despite ona ũthiaga ũkahinda karĩ ho rĩ, ithuĩ tũtigĩkorete maybe tũgĩũka kũhikania ithuĩ tũtiarĩ social media na maũndũ marĩa mangĩ. Rĩu andũ nĩ magĩcemanagia social media na mũgagĩcemania na mũgeka ũhiki na mũgatũrania and they lived happily after thereafter. Rĩu ithuĩ rĩ nĩ twaringaga, tarĩu ũngĩkira wĩcirie gwitũ rarire na gatũndũ rĩ, kona mwendwa ũcio na tũticemanĩtie Facebook, tũticemanĩtie social media-inĩ, nĩ one on one. Ũgĩtare ng'ongo iria ndaringaga na ngarĩha tigiti nĩgetha nginyĩre ũndũ ũcio tondũ nĩ ndĩrawenda. Koguo challenges itiagaga, na ũguo noguo mũtũrĩre-inĩ wa maũndũ mothe marĩa mũndũ akoragwo akĩrongoreria. Ona ithuĩ tũkĩanjia kambuni nĩ ĩkoretwo ĩna challenge, no ũngĩaga kuona challenge, nĩ ndĩrakwĩrire maĩ magĩgwo hana ngirathi me nuthu rĩ, kũrĩ mũndũ wonaga matigĩtie nuthu kũihũra na kũrĩ wonaga me nuthu gũthira. Wanyita, the glass is half empty, the glass is half full, kũringana na kana wewe optimistic kana we pessimistic. Kwa we pessimistic rĩ kuga atĩrĩrĩ, we ndũrĩ ũndũ wonaga mwega. Ona kũrĩ andũ mombĩtwo na ti kũguo, nĩ itua matuaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao atĩ we ndoraga ũndũ mwega. Ona mwacemania tarĩu ũguo wĩ smartly dressed, ũgakorwo wĩ mũthaka, ndangĩkwĩra ona ekuga rĩu ũcio rĩ, nguo cia jendi na rĩu tũthiaga takĩrĩ twĩka, you see maũndũ ma mũthemba ndakaga. Na nĩ ũraiguire Zamido akĩmera atĩrĩrĩ, narĩ kaũndũ kamwe, ti maũndũ mothe mũndũ ekaga atĩ narĩ kamwe tu. Rĩu rĩ twakĩra mbeũ njĩthĩ atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩ ũmũthĩ ũyũ wa Mbui ngĩarĩria mbeũ njĩthĩ rĩ, ona andũ mũkũrũ mũno, tondũ mũkũrũ rĩu njugaga nĩ mami rĩu acio mena 70 plus nĩ mararegire, ona Raila aratĩria ni mimi kijana. Rĩu rĩ ngwenda kwaria ũhoro wa kũiga mbeca. Ũngĩnyita ngirigana rĩa itebaĩrĩ iria ndendia ĩka ĩmwe marindi ũmũthĩ ũyũ, ũthiĩ ũcige bengi rĩ na kana sacco kana kũrĩa kũngĩ rĩ, ũgaciruta mweri 20 mweri wa 2 2023. No, ũmũthĩ 2021 uya kade mbere. Ũgĩthiĩ kũruta mbeca icio rĩ, nĩ ũgachanjwo mbia cia kũruta. Koguo mbeca ciaku ndũgacikorwo ũrĩa wacitigire. Last year rĩ ĩkĩambĩrĩria rĩ, nĩ ndĩrendirie broti haha matu 85,000.
na broti icio ngiheana title no umuthi uyu hau ndendirie broti 85 na andu aria metekerire gutake risk ya kugura broti iyo ciroima magana mau na ikaga onyita it's merely a near mundu woire ngiri cia 85 agithia gitwara bengi na uria woire ngiri cia 85 agithia kigura tiri na akiinuka na title deed umuthi uyu ri haria ikarite ri ni aroiga atiriri ngiri cia 85 thutha wa mwaka ri ni ithukumite ngiri magana maigana matatu haya ngeri uhoro wa Malindi haha previous riria twirigaine ndiroigire migunda iyo rendagio ngiri 50 30 yes riu gutiri migunda ya bei iyo mugunda uria uroneka wa raithi muno ri actually ithu ni twina mugunda uria wa raithi muno tondu andi angi marendia kuma ngiri magana meri kwambata atia no ithu iri tondu nie ngwiraga atiriri we have something for everyone na kuringana na njira iria nie ngereire cio turo ri mundu no njae kwamba kwaga kuona mbeca nyambi haha thi njuragia atiriri ngai angikanjuria atiriri murokire nau tondu ni ndakuheire mweke uthie Gikuyu TV ri uthie wirorere bururi mugimo mahe uhoro ri wathire Gikuyu TV we no wanyitire guoko gukimwonia atiriri ingikuruta haha ri no ngutware haria no thio teithike na kwina testimony na ni testimony cikuo cia andu twendeirie mugunda na magathie na magacetuku and they are doing very well mutumia haga ciiri muthuri agikua ahikite gacie ni ndamukorie ku ni rugano heaga ni muthuri akua ri gukigia issues mucii so akiendia mugunda ucio agithi Malindi akigura 30 acres mutumia ucio arakorwo ni ngiri 150 aikarite gwake muciu koguo ndari na strain koguo ni kuga atiriri korwo uria wamunyitire guoko ndamunyitire guoko ri mbeca icio ri ona no Nairobi ni njui ni turi ya mbeca ta icio na igathira na tukagira ingi no riu ri ikinya riu oire ri umuthi uyu ri hena andu tangi 20 mundu athia Malindi athi kwa mutumia ucio akoiga atiri na nie ndigũcoka kuria tondu guku wa mbere kwina miaramano na nikio kiratuma igwe ngiari horo wa Malindi muno tondu wa mbere kwina miaramano Malindi kwina warie na ngera andu ukirwo ni urenderio Malindi ni wega ukamenya point ile urenderio tiguothe ungithii uhote kuruta wira ona wa kurima na uguteithie uguo na njira ngui ni kuga ati ni ndirikanaga hindi ingĩ gitutariria hano atwiririe ati mundu kugura mugunda mwena wa Malindi aria na advantage iguru riake ni ukuhota kurima uguo no njira ingĩ ya gukorwo kionjorithia mbeca ciaku ucio ni uhoro wa ma ati ni wagura mugunda ni ndahanda mbeca iria ndagurire nacio ticio ngakorwo ati ngiona mwisho wa mweri ona tariu ri nie ni ndirarimite mbembe ndenderia customer mugunda last year riu aingi ni riu macoka makarelax riu tiga andu tatatu uguo he mugunda wari hau na wambu ingikwira ni ndirahurite mbembe ngunia magana maigana ona o mugunda ucio wa customer tondu nie ndoigire ati reke ndimarimire magoka gukora kundu kurime na ugaro customer uguo ni mugunda wakwa ararimite asa reke ngwire ni kuonia ndironia andu atiriri ni tutige o kuigwa ati kugura ona kuria kwina life itondo ndaingi gwa kahinda gaka ni ara mena guoya wa riri ngugura mugunda ni ndagura mugunda ndikaga atia naguo ndiwirige ndiwonage we hau njiterere ati mieri igana ona yukite ri ni gukorwo ithiete ongererete bei twikaga atiriri twendia mugunda ucio ta riu for instance twina eka igana rimwe ciagurwo ndo ciarikirira ri tukagia na WhatsApp group andu acio ni mabanganaga ni tukwenda kurima kina makierana makagia mundu ukuma guide amahe ithabu mo mundu aga contribute oko wina eka igiri oko wina eka emwe nigetha mugunda ucio ukanjiriria gukuhe value tondu nima ungirima mbembe tariu eka emwe ri ndameheire ngunia 33 ri ona endia ciringi ngiri cigana igiri icio ni ngiri 66 uruta expenses cia ngiri 23 wina ngiri 40 ngiri cigana ria 85 wagurite eka eri emwe umenye no wamba wacoka cokia hathara ukirima imera ithatu inyari mbeca ciaku cia muhuko igakorwo hau na ucoke wikire wajiririe gwikira baita muhuko na mugunda ni waku na with the time tondu ndirakwiriria atiriri kuria turendia ri tanu ni I'm sure kwena andu manyitite magathie makoya kindu gigwitwo eka nyingi marenda gwaka mikawa tondu kuria andu maiguaga atiriri kwena andu meruraya marenda guthondeka mikawa ku mundu ni endaga okari agoka akona kundu agitwara ageni yake tondu turauga Kenya na nima kwina tourism tari we iguru muno tondu kwina urugari coastal region tourism iguru muno no undu uria mwega muno no undu uria wa bata muno ni atiriri umuthi uyu ciringi ngiri 185 waigithia na ithuiri wathi wekira hau agura mugunda ike mweri ndirakwira
within 1 year ugakorwo ukiaria rugano rungi wa mbere guko warima uco mbeca ciaku cianjie gucoka namba 2 oko ni speculation iri ihinda nä rä o rä determinaga maå ndå maingä må no ona no å kä rä me må gå nda å yå no gå cokerie mbeca ciaku no hote kå gå ra må gå nda no hote gå thiä å kä extendaga na namba 2 ngwä re må gå nda å cio ndä rendia rä wä na maä already ti ya maä ä må gå nda-inä å cio nä gä marä kä rä nginya guoya andå nä må ndå iga harä a ka må gå nda karä wä na ti ya maä nä harä a rä u njoina å ka å gekä ra må berethi å gatwara maä kiria riu ri what I'm trying to say by kuga ti kuri andu mangenda gwika greenhouse kindu gita wa agri business which is very possible na ni irandu wega muno kuu tondu kwina urugari within mieri iri andu marakorwo makigetha kwi mundu ungiuga ndekwenda open air iyo ya kurima mbembe icio ekwenda gwika greenhouse mai me kuu na ni mai fresh riu kwanza mau mataita magoka riu ni pipe magerete kuu ti mairia namba 2 kuma bara ni kilomita 4 ya rami kuingira na kuma beach guka bara ya rami ni kilomita 1 kwoguo wi hau mugunda-ini ucio kilomita 5 urikoragwo wi beach haija githii gwitubira kwoguo tukiaria uhoro wa beach ri maisha ni mathaka muno kuu na nduri kuraihu na maundu na tukiaria uhoro wa ngirigana ria ite ni ndirenda haha Wambui unyite ngirigana ria ite fairi tutikuga uguo ihinda iraihu witikie kana urege ni wakahinda kanini ningi hindi ngioka haha ri unjire uhoro wa 3,300 yo goka ngwire tondu actually tithwe turenda ni uria thoko ihana na tondu ithu tukihota gutiga wira riu ri ithu tuguthi tukiadjust kurigana na environment ira turakora uri ihana riu nikio rakigwa tukianji muthikiriria waigua ndothe marorete marindi we tiga kwenda gutigwo na thutha muthikiriria tondu watigwo ni woka gutugia guku na nima ukiuga njokokerai na njira ya mundu tiga kuga weterere ukagura urai wetagirire na njira mwiroreri gutire na thitima mugunda-ini ucio tondu andu ni moiga kwina thitima mai ni kuri no thitima itire kunene no mugunda-ini ucio turendia nduri na thitima tondu ingienda ngue muthikiriria haha ni mwikire ndege twakinya maririka ni ndenda kundu kwina thitima na ki kanya uragweta ndege ndijui hari mwiroreri ugatiriri thaici ni ora ndirenda turoke guthii ucio muthenya wa guthii ni ukorwo kimatariria ona twacokereria nigetha tukorwo tukimere hari mundu rori atiriri gwa kahinda gaka niki kiratuma gavana ni arauga muno thikagure mugunda kuria Malindi ena omore ko ate ndathi kuguria Malindi ate ndiguthie hathara macio ni maundu maria ukorwo gitariria ona twacokereria twambe tuikirie oro hanini no tugicokereria tukorwo tugithi na mbere na gavana korwo gikuhe namba ciake ungienda kumukinyira ndijui hari mundu wi hau rogatiri ni ndaigua no nyende kwigwatira gatiri guku kambuni ino ya NMC nitukorwo cikiriria maundu macio ona twacokereria uguo guthuka we karamu na karatathi uikare hau niamu twacoka gavana haha nuguteithiriria we mwiroreri wakwa muthenya wa umuthi kwigwatira gatiri gaku kuria mwena wa Malindi.